Ndiritu ni the passion ya iguru muno ya andũ a nyũmba itu na nginya president ni oyo guo na atongoria angi aitu. President na uge wake agikibanga professor akihewira wabici yake akijira maundu macio gujiraga andũ a nyũmba itu ri banga riwe bagaga eke ndeherera macio bagaga jokerie muthuri mugathe Kithure Kindiki ngatho tondu ahire wira wa kubanga special programs. When you say special programs na kitondu majipia ni guaroria kuria huruma tarbo special programs ile ni kaundu karia president na deputy meranira ukega tumanyambe gutinie. Yes. Gurikana Jega wa Karumeri ari minister guciria special programs. Yes. Hindi ya wathani wa Moi wake atana the defense guciria something. Yes. So when you say special programs niki special programs ile ni mitaratara ya mwanya ya thirikari. Taru thirikari ne nori tondu thirikari ne kiri uria kirutaga wira ri. Special programs ni maundu maria president ni oka auga thoko ya Narumoro ne gwako. Wira mundu ri urumagirira project cia thirikari ri gutigirira ni cia hinga mwari wa president no wa hinga ri ni deputy. Okay. The deputy president as a principal assistant. Wa president. Yes. Koguo ria guthiaga ri thoko ya Narumoro yera ni rwo ri ni njethaga mubunge Utawainaina tawainaina tugaikara nake thi. Ino ni mibango migeni tiguo kuraturaga tene. Tukanyitana na Wainaina tugakora deputy president agatwira muthamaki araugire ona nona wiro ndirenda muruteri ni gutigirira maundu macio mothe president auga ne meka atia ni mahinga. That is a special program. In such a way Wainaina angekwa mahaduri ndina gutokwa deputy guthie kumwira muthamaki thoko ya Narumoro ikwamite hana na hana iria weranire twandokorere no cio niguo rero rautwo ni deputy president. Okay. Na ndikio rona ni aracira muno na bunge ogukeire gutukira ni rona ni ara interact na bunge maita maingi muno tondu maundu maria mothe president yaruga ni magwikure ni wira wa mubunge nani kugania information ile ground ngigiria wira ucio rutike tuwetu twarire deputy president nigetha ndake deputy president en access ya thirikari yothe haria cieni atangikinya ri ni professor tuhinguragira haria mbeca ikwamite ri ni professor rekera budget ini. Koguo wira witu ni gutigirira gutire kaundu ona kamwe president kana deputy mareranira kakaga kuhingio. Riuri teke joke rohanini na thutha niguo tutonye wa mbere niguo andu mambe mandikiri njitire ngotho niki ni tukurora tuna principal secretary zaigana. Yes. Thiini wa thirikari. Yes. Na tugucoka hanini na thutha ona tuge thiini uhoro ige cabinet. Yes. Na mari mo maundu mandirira kama gwaka ngijamuraga mundu ona tugithaka ngokoyo. Yes. Rathikirina no very serious na ukuja amwe acemania imoto tho mwana jude yakwa ni atukire professor uguko ugue etukurora bakonta cabinet ya muthuriti president Dr. William Samoei Ruto. Yes. Ena andu igana. Yes. Uhuru wa Kenyatta ari na igana. Yes. Anyumba itu. Anyumba. Yes. Hitugo. Yes. Na wakonta portfolio ciari iriko hindi ya Moi wa Kibaki. Yes. Na tucoke na thutha nginya president Jomo Kenyatta. Noneki urenda gucokia tonight to Foi we must redefine Foi. Yes. Tucokie aria aingi hinginya 1963. Yes. Foi ukiobore kwa hanaga atia hindi nginya muthuriti Jomo Kenyatta. Ni tukurora nginya horo wigi public and private universities ito. Ni nguraga gucie wenu kwatu kigwe mundu ma ngaurite okay University ya Nairobi ya Kenyatta na aria gitaru kauni ju ni kwandika handu kindu kiramakire na njirika kuria osoro tucimantie nake ukukite egesa. Yes. Na ithu tukiuma. Yes. Kamuria kungioka atia Kisii University iraria gatiti ya gatiti kia gatiti yae iraroketi wa auto ngiri 16. Yes. Yet you grow a combination ya either Nairobi na Kenyatta digushura ni kinyitisia na ngiri 16. Yes. Kugo tukurana na ori ona nyumba eno ori nando igana na umari thiini wa public universities vice chancellors gucho no anyita kino no deda ukuhe assignment ndugukire ndwetekirire. Yes. Cio tucirite tugucoka tugorore tariri uhoro igigithomo ri thamuno ngukuonia thaici ta utwari uhoro igi grade 9 tukiria na memereke already nduri ingi maita mingine ugitetiriri
ni hindi njega ya guthura pathways cia githomo no ni ndire igwa tete ida kana mwena wa thirikari kana ni mwena wa kuria mari makiari horo igi pathways ati ni hindi ya guthura ciana igatuika ki pathway grade 9 ni tukurwa riri TSC county directors ri ino makire nyamianga tulianga ndotandatu out of 47 neno nginya ngaka uturia wakwa ni mwena wa njira yakwa na ndakora na wandu aria tunanagia huku na umena andu ta mugwanja county directors of education idora ndina maratathi makwa haha riu ni ngwenda kuigua himota macio maria uragweta nitukoro ho igie TSC regional directors na makwa marigana since 2025 because there are 8 regions ni kuga the muga ati the nokiro wa president ile okay mwena igana as TSC regional directors in Afro gitu wa Kenya tutogo horo igi nyumba na muga muri anene ene mutu wa mugaragia gitekia na irufu na mutikona ona tutuze mutikona ni gudirero no igathi kuri nduri ile ingi uria githiite tucoka turore horo igi besha na tho dina koda confirm no nawe itorokire thina special programs tuda kumenya riri China Development Bank CBD loan finance road projects ri ihana ate ni cia mbeca cigana dukaira ni biuri kigani 15 ni kiruta kiugo no koro gitwira na muno ndagiria kuona tabarabara ino ya riri ya Kiambu Raini Duota Gathanga Gachi Gacarage Kafuku na loop road yori ndote heto bilioni 3 well maybe no to confirm kana maundu macio mekuo nitugucoka tuthie riri ndenda kwira no niguo ndumathie makiandikaga andu ni maruka na mabuku kera mbeca cia Kenya ni kugate toto ni mbia cigana wakonta road wakonta Kenha ni cigana wakonta kilomita cigana kauni ndenemwe ni ndo abaza muthu mwatho wakoretagwo PS Patrick Mario todo akimete thino wa Laikipia enjoy Laikipia east west and Laikipia north na hu Kenha ri nitukuongerera Nakura Nakura ndona hena Kena na Nakura thini wa mutaratara wa thirikari ri engineer Ndung'uri akiria kurikia tamu engineer Kinoti engineer Ndung'uri wa Kenha engineer Kinoti no Akura muthamaki ri in his wisdom mena deputy ri maramuongerera mwaka ungi umwe no wega turiurania atiriri athuri acio mehera ri nyumba itu tugutigwa kana tukwebanga atia nigetha tucokie kiuria kiu na njira huthu twiyurie muthamaki we na deputy na tongoria itu aria mari mwena wa thirikari ri bebangite atia okay wali kuongerera kandu kangi taru kwa jeshi kahari nguci ni ukura kiuno ka nguci mukoyo kahari eherari so Nancy Macharia TSC CEO ni kumaroima actually nakuciaga kitegea na handi ni gutia gari kigari fatona kaja ri ora kaja ni kumarauma kaja gwiciria twikinya 2027 kahariri ni uko warikitie kaja ni uko warikitie mutumia ucio wagweta Gatharu riri ni uko warikitie Nancy Macharia engineer Kinoti ona kene uko warikitie ucio ndakwira okay koguo ni tukuyuria muthamaki ri na atongoria itu mekuo ri mebangite atia ona hari mundu ungiaga cirikane kuyoka jirikane igoti ya Supreme Court Chief Justice ararikia tamu yake ya mwisho 2027 tondu athiaga tamu ya 10 years na ruma ya maundu maingi maria waihura marahanika tutakwanirira rure tone aukurwa kiinuka kugu hau hati gwojo kidungu no livre dendo odi kinyita tucokerere niguo tutige korokoro gikuyu-ini ri ira kubahe assignment maundu mere tuwe county ira tu ni ndagitari SK Macharia no mukarigite wa kambuni ino niwe Dr. SK Macharia mena muthuri ti Munga mena muthuri ti Mwangi mukarigite wa Ikwete na atongoria angi na ambassador wa Faraja magathie na ndira go governor ndi kuri ari guci ukite ona tathinikirite chati tondu eri tucemania mugunda
athuri acio nĩ marahotire gũteithia kinya the eminent persons ũrũigie macani ma Murang'a kwendia Faranja. Yes. Koguo mũkenegena gũkũ hũrũ wa GMR ũmatire kuume na thoko yao ya Faranja. Yes. Nĩ kuuga atĩa haya we mũmbunge mũgĩkũyũ kana ũrĩ wa mwena wa kuna kũrĩa ndigũtinda ngĩmwe kana ũrĩ mwena wa thirikari kana mũng'ethanĩro rĩu gĩthikĩrĩrie kĩharo ĩna kilomita 141 kilometers cia bara we na cigana ciaku. In fact thĩinĩ wa Murang'a kwa Ndĩndĩ nĩkuo kwĩna barabara iria nyingĩ cia rami ciothe ngĩkarica cumba 501 kilometers ongoing na iria ndĩku ndĩcio iroka 100 ciũkaga kĩndũ 141 kilometers. Yes. No tutanathiĩ hau reke twambe twĩre andũ ũrĩa twarĩtie nawe ngĩkwĩra atĩrĩrĩ waihũra twĩgĩirwo TV mbere itũ kuma rĩrĩa tuonire wĩyathi tutũraga tuonaga TV kuma 1962 nginya mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ na ndeto ici ndaheirwo nĩ mũthuri mũrata wakwa ngĩkwĩra nĩ ngenda twĩre nyũmba itũ kaũndũ gaka nĩgetha mũndũ ethugunde na twĩyũrie rũciũ tukenda kũroka atĩa twaheo wĩyathi 1960 nĩgetha tuheo wĩyathi 1963 wĩyathi waheagwo Jaramogi tondũ hĩndĩ ĩyo Kenyatta arĩ njera no mũthũngũ nĩ arĩ na marũrũ mũno tondũ nĩ etĩkĩrĩte nĩ ngatũ nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ bũrũri mũthaka ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kuma koguo mũthũngũ ekire atĩa athire agĩkora Jaramogi akĩmwĩra wona twakũnengera wĩyathi ũyũ harĩ maũndũ ukauga na wona wa mauga werĩ andũ aya nĩ magacoka mũtitũ koguo Jaramogi akĩgwĩka ũguo uge gĩtĩ gĩkĩ tũtingĩneana Kenyatta ataumĩte detention Kenyatta akiuma detention agĩũka agĩtuĩka president Jaramogi agĩtuĩka vice president mĩaka ĩtanathira ĩrĩ makĩremano not yet Uhuru Jaramogi agĩthiĩ communism na Kenyatta agĩkara na mũthũngũ twathianga Moi agĩũka no harĩ kaũndũ ndakwĩrire gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa Moi aumire no ririkane Moi arĩ mũtuge nĩ gakabira karĩa arĩ mwarimũ kabira rĩa nini mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin Moi agĩtuĩka vice president hĩndĩ ĩrĩa mũthee akinyire handũ gũkĩoneka mũthee mĩaka nĩ ĩteng'erire gĩkũũ gĩkĩambĩrĩria kwĩbanga wona mũthee ehera no witũ koya nĩgetha ũthamaki ũyũ ndũkaneke atĩa ndũkanehutia nyũmba itũ ndĩritũ tu ya surprise mũthuri wa nyũmba itũ nowe waugire ngũkira gwĩciria atĩ president no akua arĩ muoyo we nĩ gũkuoha tũgakuoha treason kana gũitũ koguo athuri arĩa matongoragia gũthaĩrĩra nyũmba itũ tũcoke tũgĩe hinya magĩkira no kĩrĩa gĩatũgayũkanirie nĩ mũthenya ũrĩa gwatuĩkire mĩgũnda wĩyathi nĩ woneka no gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ mĩgũnda nĩ gwĩka atĩa tondũ warĩ wĩyathi na ithaka warĩ wĩyathi na ithaka no wĩyathi woneka gũgĩtuĩka gũtirĩ mũgũnda wa tũhũ mĩgũnda nĩ kũgũrwo gwĩka atĩa kũgũrwo Mũgĩkũyũ akĩritũhĩria ngoro hau na Mũgĩkũyũ kuuma mũthenya ũcio akĩgĩa mwene mĩario ĩno nĩyo mũthũngũ atendire Jaramogi okiague koguo ti Kenyatta ũkũgweta ĩkũhithio Jaramogi auge arĩ we Jomo Kenyatta Jaramogi agirio auge arĩ we tũtigacoke mũtitũ koguo yaugirwo nĩ mũndũ wa nyũmba itũ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ mĩgũnda nĩ gwĩka atĩa no Kenyatta ndakĩohorwo nĩ ohorwo na atuĩka president na Jaramogi oiga wĩyathi no nginya ũheanwo bũrũri wĩ wothe to Gĩkũyũ gĩkũheo wĩyathi. Yes. Okay. Kwarĩ kũheo nja wa Gĩkũyũ-inĩ no gũtirĩ bũrũri gũtirĩ wĩyathi kũheanwo. Yes. Okay. Rĩu gũtiĩ gĩtuĩka mĩgũnda Kenyatta ndagĩtwĩra mĩgũnda nĩ kũgũrwo ti kũheanwo ĩraheanwo nĩ kũgũrwo ĩreka atĩa ĩragũrwo tũkĩambĩrĩria ngoro citũ igĩatũka kuma mũthenya ũcio na tũkĩtuĩka very suspicious. Rĩu bara yambĩrĩria hau ithuĩ acio
Kenyatta akua ririkana atiriri Jaramogi ni communist na kithwe yagiri twali pro muthungu twali west koguo ri uria gwathire ni atiriri Kenyatta akua ri Moi agikinyira ni undu wa mbara ria ari kwa 1983 akigeria kugarurwo ekinyira kuma muthenya ucio ri tuoka ginya 1992 tuga ni turenda kugia na multi party Moi akiaririo akilipil section 2A kukigia na multi party kwagia multi party ri it was gutiri undu no mwe wagiritie muthuri mwa nyumba itu agite iyo no mwe koguo gwathire atia Kibaki akirugama na Madiba akirugama muthuri murata waku ni ndakwirire ritwa ndikwenda gutengura ri ndoe watindikire mundu mwa nyumba itu arugame nigetha ikuma ko marieri yare marugamaga giti ungirora uria gwathire 1992 ri Kibaki agire 1 million mundu gwetwo Madiba akigea 1.4 Moi akigea 1.7 na agituka president no agiririe mweko wegete mweko tumehau Kibaki wonako Kibaki kumayana kule umire 1990 kumayana kule Kibaki umire 1990 todo hauri todo kon manyitanite ri igere 1. In fact igere 2.4 ku magya hotete no Moi na kidu grima kana mugwanja no mundu uyu utatwendaga rire kire mathabu ri akiona gikuyu gikiri ni gikwaya giti wali horo wa muthungu ri ihoro wa muthungu akiona ni gikwaya giti tukirugamirio mundu ungi wa nyumba itu tugiatura na kura Kibaki akiurira Madiba akiurira tugicoka 1997 by the way waihura akenjere andu aitu thina ndure wakorwo ni kunyitana twanyitanire 1997 kanini na kanene nigetha tuthure Kibaki tutiahotire tugioka mwaka wa 2002 ucio mugikuyu ringi Kibaki muthuri Uhuru Kamwana no Kibaki akihituka no muthungu ri ndiekite mathabu wega akona muthuri ugwetwo Kibaki ri ti muthungu ti mundu witu mundu ugwetwo Kibaki ri ona ungirora mathomo-ini make athomagirwo haha Kenya Uganda uguo makona Kibaki ni communist ngoro yake yari ya communism matingiendirio egete we ni uguririkana kuri December 3 uria gwathire niguririkana muthuri agi accident akioa agitwarwo London agithondeku agicoka thirikari ya Mweko igiikarira ndiritu thirikari ya Mweko igiikarira ri hari mundu utakenire o hindi Kibaki ikarira mwaka wambe umenya ni murwaru miaka iri ya mbere haria Kibaki okire gucokeria mayuri muthungu akigira mundu umwe thirikari ni ya Kibaki utekumugweta haria andu metagwo ndagaconoke aihoto cia umundu nio muthungu ahuthagira tumetaga etui akwariria ihoto cia umundu makiambiria gutindika gatiba muthuri ni hindi okira gite-ini ndari oya atia kana atia no avuka okono ririkane ahitithiria ri wheelchair-ini muthuri o hindi arekinyira ri gugitwika ni tugucenjia gatiba gikuyu okiria ri tukigana maita meri kimwe gigithie no kiria kingi gitigwo yes tweragwo twathi kugitira migunda tutari no tukinyita rugano rwa ati Kibaki ni atuhinyiriirie muno no nginya tumuingate reke tugacenjie gatiba nigetha mundu ainuke ndurire iria ingi ciothe ri cikinyitana igitiga Kibaki eika kwa ngai njega ri tugithurana 2007 kura ciokire na gikabu gutiri mundu toy kura ciaumire Kibaki witu akihitithio twaingira 2007 ri tukinyitana Kibaki na akihe Uhuru giti gia deputy prime minister
o hindi riu twekinyira biu tugagikuyu ni twakinya ri ucio cira wa ICC goka kuri mwaka wa 2011 kana karia twerereire ri tuonete gaka karabataro tu twikire boria ri gekinyire tuthongeri ataya turume ka mwaro turume gakinyitwo ICC nitwiki atia ndiri tu muthuri ni ambirie kubanga uria kuhonokia ki kuhonokia mwana andu ihoto cia umundu ri na muthungu wao ri makioya mwana witu makimutwara ICC thirikari ya Mugikuyu ikiagaga kuma mwaka wa 2008 nginya mwaka wa 2013 tukigeria guthairira mwana witu kiara kimwe kiria twenyitiriire kia rurire giatigarite ri tugithura tukinyitana ringi ndiri tu tukinyitana muno kanini na ona mwana witu athititu turute mwana witu ICC mwana witu agicira miaka 3 tondu acirire 2013 agicira 2014 agicira 2015 kugo tamu yake ya mbere koguo Uhuru ri arekirio 2015 muthuri ucio no ngiamwirire munene twenda tuikare na thirikari uri ndangianyitire ni ati orauga tondu ena cira ni muhang'e cira na ndaracirira Kawangware kana ha Milimani ni ngire ndege ni ukuririkana kwa muthenya atigire president uyu wiho iti deputy akimutigira gite thiko 4 I think 4 or 5 days agithie Hague tamuraia mu Kenya mathigi mothe maki atigire president Hideo president William Ruto umuthi Uhuru agithie na agikihota na agicoka tuona thirikari 2017 tuona thirikari 2017 ri ndio kuririkana twatindikirwo tugicoka githurano rita ria keri majaji magite githurano o hindi twaingira ri andu ihoto cia umundu ri maticemaga mubunge season macemaga bunge ya rita rimwe makaenda Ndiritu makamwambararia agatwika voko Ndiritu wana ne habi atwika voko ri akamugucia tukirwo thirikari otinjaga tukiuma thirikari ne 2018 tondu itinganira ingira tukira Uhuru tutiriaga bara tutiekaga atia tukiuma tukimuhura miaka ino gutikiuga tutamwitire thirikari amwe kone ya Kinyanda ni cia kinyira iri cia Kinyanda ciothe gutire kinyira kuma yathi tuoka twathura na 2022 thutha ici no njoke thutha hanini ri thirikari ni ya Uhuru wa Kenyatta ri Gikuyu twaumari hari kaundu andu itu matari mamenya niki kiarakaririe Uhuru Uhuru arakarire no kaundu kamwe tu ni kumenya ni andu itu maratumirwo ni andu athi ng'eni guthigitha thirikari ya Mugikuyu tao adagwera muthungu ndahuthagira andu a experience endaga andu aya ageni endaga njuka tukiuma tugithie tugietha thirikari no twena yo riu thirikari no yo kari twaikara wega muno mwaka wa mbere na tugitindika muno na tukiheo ite nyingi na tugikate na tugukinya undu uria wa kumakania Ndiritu ri guguka finance bill ri twi thirikari ni ni ithu tuthondekire mawatho ni ithu tuhitukirie no tugicoka tukiuga finance bill tijega okono uririkane ri he muthenya president arugamire na guku Bomet akiuga tigai andu ana gukuja tigai na akimeta na ritwa hindi ya mitre na ritwa yetirwa Ford Foundation tigai kubanga ngui bururi witu ni kuga atia kaundu president Uhuru ataugire ri kaundu president Kibaki ataugire ri president Ruto akiuga ehe rekei twari uhoro wa ma tigai kubanga ngui finance bill we uri Ndiritu ri ikihana tere ya Mugikuyu ite tari ya kabira ire ingi ikihana tere ya Mugikuyu we ungiririkana ri no uririkane nyumba iria ciacinirwo cia tongoria ri ciacinirwo Gikuyu-ini
itari ithu na finance bill ya ira itu ithuothe no nyumba iria ciacinirwo ri ciacinirwo cia andũ a nyumba itu niki tondu maundu maya mothe marabangwo ri matiabangitwo muthungu agithie ri ndatigire abange mugikuyu athegee athire atari mukenu ndiritu muthiri we cukuru ngiahurirwo ni kihiri webangaga mieri igana nigetha onayo uthie webange ugakiringa kigwe ndendaga kuhingana kio wenda kuhingana kio itwa nditwa ria riu tamu ndengeruhire undu ria wakumakania ndiritu ri mathina ma mugikuyu ri matino ko muthi na ti mathina ma mugikuyu ri turenda kwirwo muthi ni President William Ruto macio ucio ti uhoro wa ma ndiri tuthie thirikari neno turi hari kiuria unjuririe kuma riria thirikari yathondekirwo ri kuma riria Kenya agire we yathire ino niyo thirikari ya mbere ndiri tungiro okono no if you have done your research well twina andu maikaraga cabinet andu kenda na ne waya tuna deputy president yes tuna lands and public housing works ushoni honorable Aris wa home yes tourism and wildlife Rebecca miano water sanitation and irrigation Mureithi Eric Mureithi Muga industry trade and industry Kinyajui honorable Mayani Kinyajui yes agriculture and livestock Kagwe information communication and digital economy Kafogo Itau yes public service and human capital development honorable Jeffrey Keriga Roku secretary to the cabinet honorable Masi Kiirwaja yes acio nio Kenya okay na riu na no tucoke na thutha iyo ne ya President Dr. William Samoei Ruto yes reke tuthi ya Uhuru yes mugikuyu wariho tukione akiheire igana aheire andu atano transport infrastructure housing and urban development and public works honorable James Wainaina wa Macharia yes public service youth and gender affairs honorable Professor Margaret Kobia health Mutahiwa Kagwe yes industry trade and cooperatives honorable Peter Munya yes information communication and technology honorable John Musharo yes marigana achone andu atano china andu atano kegutwara hali urorete ri kegurekerie yes tathie hindi ya Kibaki yes ito tukigwe ni foi yes 2003 ahete andu atandatu Kibaki agikuyu andu anyumba Dr. Chris Murugaro yes professional administration and internal security transport and communication honorable John Mishoki water resources honorable Martha Karwa finance honorable David Mwiraria justice and constitutional affairs honorable Kiraito Morogi cooperative and development and marketing etago honorable Peter Duiga yes kuria udutirie 1963 President Jomo Kenyatta yes cabinet of 1966 finance honorable James Samuel Gishuru defense honorable Daktari Njoroge wa Mungai housing honorable Paul Gay commerce and industry honorable Moi wa Kibaki education honorable Jeremiah J.M. Nyaga marigana acio mari atano Kibaki aina atandatu yes Jomo Kenyatta ari na atano Uhuru wa Kenyatta ari na atano yes President Dr. William Samoei Ruto ena kenda nduga thina witu ti William Ruto niki nituthie thini wa cabinet yake oya waziri wa githomo oyo abite akakwaye machogu abite agakorwo ari machogu heno ngana dire damono Migosi hindire machogu arari waziri ri Kisii University era umire kuma ngiri 6 kinya ngiri 16 unjirire mwacamanirie na Osoro agikwira uguo Osoro kite wagesa ucio no waziri omwe wa githomo 16,000 ndiri ndo ekalamu leke ithiru tinyihia tutioga kunyihia hwai tuni nigetha tutariria andu itu atiriri gukorwo na waziri umite kwanyu ni kuga atia niguo turanie aya tuhetwo ni yake nigetha turanie atuhetwo ni yake no joke urori atiriri strategically derito ithu twigirwo TV ya thina witu ni William Ruto ri githiki bangire atia kuma 1963
makoretwo na ministers atano agithomo kuma Samongeri Matiang'i yes urariho Machogu Migos na Nganihari na kina Zakari Onyonka andu acio Nderitu manyitire line ya githomo umuthi uyu ri uigithi ni andu kindu 400 ri Kisii University iraheirwo 16,000 students ugitara second year third year na fourth year maheagwo 6,000 koguo tugika ithabu muthenya wa umuthi ri mena 18,000 so 16,000 ongerera 18,000 ugiongerera 16,000 wongerere 18,000 ri ni arutwo 34 na ndenda andu itu manyite na nyumba itu moe kalamu tutare uthamaki ne kuga atia na waziri ali kwanyu ne kuga atia mena ite 34 ciana 34 Kisii University ciana 34 ri o mwana angikorwo ahuthagira 10,000 kuria na gukoma o mweri na saiba naki o mweri mwana akihuthira ciringi 10,000 ni ciringi milioni 340 milioni 340 o mweri irathiruruka itura rimwe ungihurithania mbeca ici na mwaka ri Nderitu ri ni bilioni 4 ona leke tukiuge atiriri nyumba itu bilioni ici 4 ri tukiuge nuthu ni faida nuthu ni ya gucokia mahia tondu no agiakire nyumba wina roni wina biashara uhinguraga tungigania maita meri cia tigara 2 billion iyo niyo faida itungiuga atiriri Nderitu andu aria marahura biashara hau hakuhe na Kisii University ni marathukuma 40 ri mweri ri 40 ungihurithania maita na mieri 12 ni mbeca cigana 40 times 12 yes that is 120 times 480,000 kana ni 480,000 ungigania bilioni 2 ugania na 400 maite ri Kisii University eika yandikite andu 4,250 ucio ni muhuri wa biashara uhinguraga karuga chips akoya faida hwaine akainuka tutinatara subordinate staffs aria mandikitwo ni university yonyene tutinatara murimi urimire nyanya urimire gitunguru urimire marigu andu aria marahura biashara makainuka na mbeca mwisho wa mweri ri ni andu 4,250 urafatara niki kingi githii Kisii andu a Kisii mangifatara umuthi mheshimiwa wa Mobile ena university Karatina University yes mheshimiwa Duncan Mainari ena Kimathi University magikara thirikari nene ki tondu muthi wa Mobile ena access ya Dr. Wahome athia gatetere Karatina University yongererwo ciana 3,000 twongererwo ciana 3,000 ri ni kuga wa Mobile ukona ciana 11,000 DMM ongererwo ciana 4,000 ri ni kuga Kimathi ni gukinya ciana 12,000 na kindu ugika mathabu maya ri tumekage twi mathira kana DMM amekage ari nyiriri ni kuga ate ni tume hau waziri atwe na uri Nderitu ri na jokeria president gatho na deputy kegwire Nderitu muthuri ucio ri ena fatana nyumba itu ketuke ugweteria horo wa kahariri Nderitu twena thirikari ya president Kibaki twena thirikari ya president Uhuru tugiragire kwimenyerera giti gia kahariri inuka kuna mwiko atina mwiko yoge twari horo ya force yes army yes dikwete tugitenderia icio muno ni undu wa maundu maria macithirurukiirie no mugathi arekire atia kanyoni gagoe ithahithe arekira kahariri nitukegwatia tungiraikarire miaka 35 tutari tuona gite gia CDF rigi no CDF umuthi na muthuri tikahariri aramurirwo no president na by the way PS wake ni mwiko PS wake ni mwiko Patrick Mariro nitume hau nituthie gwikanja IG
tigane muthuri uyu ri tungiraikarire miaka 27 Professor Kindiki naye wale waziri wa intano ndikwenda gucitenderia onacio no ni uri ekire tungiranire miaka 27 no muthiri twina muthuri wetagwo Douglas Kanja nawe IG wa borithi uri arekari ithe rutikwanirira no tigane muthuri uyu president ri tungikara miaka 20 na kindu tutaitwo na gite kia jeshi tungikara miaka 20 na kindu tutaitwo na gite gia ki ya borithi umahau ugithi website ni ya Teacher Service Commission kwa nasema sharia kwa nasema sharia ndiritu tungitwa gutariria ndeto cia mutumia ucio no gukeire twe haha no mwarimu wothe urari uguo ndiraria ni oe hinya wa mutumia ucio na bata wake aikarire hawe aikarire mutumia ucio arikia kuinuka ri twibangite atia ndona haha ainuka ona anga gutirio na wamuru arikia kuinuka ri twibangite atia ndiritu tuguthie kuririra u ni njui Kimani wa Ichung'wa ni aracokire ndaraturaga thikũ cigana ona no ni njui hari kaundu ambunge mabangite na ni njui ni marathie kuona deputy giti kiu ri kia Nancy Macharia ri riri turi gikarirwo ni ngathe yo itu ya ruriri ri ukienda guthamirio mwarimu rucio ri no uthiaga kuona nake agakwira uria ugwika tondu wabici yake ndingiguteithia directly no ni ekaga atia ni agutaraga na andu a nyumba itu arutani aria maratuthikiriria ri ni njui ni moyo wega wake giti kiu kungitwika ni kiuma nyumba-ini itu ri tugacoka twike atia Daro ATC regional directors. Yes. Tuna kwere Coast Frederick Ng'ang'a Matheri. Tiguo. Na tigiti kucianga miaka iri. Yes. Ahuruke. Ni maguthianga. Kana kugongerero. Na Nyanza kwina Joseph Jafet Kariuki. Yes. Leuli. Mutumia ucio ngatha itu ri. Akirikia tondu ni hindi akonina tamu yake ri. Ndiritu tuguthie mwihocio itu turacokia. Ni tuthie twethe muthamaki, tuthie twethe deputy, atutware kwi muthamaki tutakwanirira. Guthaithana. Tuthie twarie kahora. Ni tucoke mawaziri-ini. Tanathie hau ha mawaziri, ndira twikirie oro hanini. Twina Ngondoni haha tucoke. Na ikunira tumae no wega. Twikirie ri. De hidino kurai na interviews ya commissioners ri inoro ri twakabire andore medagetegea mukarigitwa IEBC ona ko citizen ya chokire githii na mbere na commissioners. Yes. Twina njega thiriri Kandeo Muturukana is the most qualified. Ito do tukiru no nginya twikirie ndu kuri ngiraga ngatha inyanya no thaigire na nuthu agathi ndeka that ugu no ru muthenya ucio ri that guy interview 1 hour and 15 minutes yo horo kuraiha pano de nyotokaga de iganagia mwago wa muthuri ucio kiuria thiri muthurukano wa thomire ito warora kuri ito narekiwa negutia na contest todo arauta tumauru tiga tu okugate auta awera thino wa thirikari ya nonokle what else no ngerio maratathi todo ngro mukarigite wa IEBC ne njwe ukire thirikari ne makeria kuongerari afati ukorwo ena uigiririki wa ukorwo judge thino high court. Yes. But that guy was the most qualified. Yes. No ngerio jeterere muthuri ucio ri nigi ari kuhi magomete take kundu kungithu tutoe ndito kurekire ogwe ndakwira twatigire twasetwo ni muthungu akihuthira ndo ihoto cia umundu o thirikari ya mundu wa witu yo o thirikari ya mundu witu yo kari twigagirwo thinema tukaba tukahurana na thinema no bururi uri ongiri ni kwibanga urevanga taru nguri atiriri ndiritu muthungu okari ni njwe ne ngutihia andu aitu ri no wega tukimorie ri
muthungu okari ithuĩ nĩ itwatigĩire kanitha mĩgumo-inĩ ĩrĩa twahoyagĩra rĩ ĩkĩriganĩra no gukania etĩkĩtie atĩrĩrĩ mũgumo no umaga mbura kũrĩ ngĩwĩrĩga kũgwa Nyĩrĩ ũrorete rĩga kũgwa no amomorire ngari ciene ũra ngari o ĩmwe no mũgumo ndũrĩ woraga kũri ona ndũragire mũndũ mũgumo ndũrĩ woraga tiga tu indo cia moko rĩu rĩ okire agĩtwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ a mũtumia ũmwe na tũkĩoya Bible tukiumagara no mũthũngũ rĩ ũngĩririkana history ya Mũgĩkũyũ mũthuri nĩ akoragwo na atumia maigana ũna ndetiguo na nĩ twaciarĩte ciana nyingĩ mũno cietagwo ithaku na ciarĩ njega mũno mũthũngũ okatwĩra tuoye Bible tukĩmĩoya tũgĩtuĩka rĩu gũkorwo na mũtumia makĩria ũmwe rĩ nĩ thahu na nĩ mahĩtia atĩ tũgĩthũngũha gũkĩra mũthũngũ we mwene no ndĩritũ mũthũngũ oro ũyũ rĩ no ũkaga agathiĩ Transmara atagũrĩte cuka wa Maathai rĩ na akaingĩra Manyata agathiĩ akageithia mũtumia ũyũ akageithia ũyũ na makahũrwo mbica nao rĩ ndangiuga uma Kenya mũthũngũ ũyũ rĩ ndathire akĩra mũmbaruya tigana na culture ũkatũthiĩ nderire Mũmaathai tigana na culture tũkuoya kĩrĩkanĩro ndathire akĩra Mũnjumari tigana na culture tũkuoya kĩrĩkanĩro ũmũthĩ rĩ nderitũ tũkĩaria rĩ numbers citũ cihana atĩa kengũrutĩra karatathi nĩguo tũikĩrie rĩ twĩkũ kĩrũrĩrĩ rĩ numbers citũ cihana atĩa o tukiuga tũrĩ ingĩ by the way ona kĩndũ na kĩramakiria na mũthuri mũrata wakwa ũthomithagia gũkũ inorero rĩa Nairobi aranjĩria atĩrĩrĩ mwega kũruta rĩu kwaragia na research tondũ nĩkĩo ndĩrakũruta nona nyamũ twainaga gũkũ one man vote nĩ ndĩngĩruta wĩra thaa ici nĩguo ndamakire na nĩ mwarimũ niĩ mwarimũ rĩ niĩ ndiakũhe ũhoro ta rĩu rĩ nĩguo tũikĩrie rĩ Kĩrĩnyaga rĩ census ya 2009 maana andũ 528 me mbeca 2009 2019 610,000 411 so additional is 82,000 Kĩrĩnyaga 352 Kĩrĩnyaga he county gĩthiĩ kwa Nyĩrĩ Nyĩrĩ 693,558 yo census ya 2009 thaici ni 759,164 additional 65,606 ukwenda guthira masabit jehere Gĩkũyũ-inĩ ndenda twĩke atĩrĩrĩ kana ici nitũgũcicoka wega nĩ kũrora Kĩrĩnyaga na kũrora Nyĩrĩ rĩu nĩ tũrore county teno ya Migori na tũrore county ya Garissa okay Migori rĩ nĩ wega nĩguo umenye one man mutige mwĩre atĩ moka mũmero ma mutigithie so this ici nĩ indo imwe tũrathomithio nĩ mwarimũ to Professor Peter Mũrĩu by the way na ndĩndĩrĩ mũna kĩrathi kĩu no ndũ akĩrĩ mũheshimiwa no nginya gĩkare kũrĩa mbere kũrĩa arono Migori census ya 2009 yarĩ 917 thaici census ya 2019 ĩrĩa ĩrĩga na gũtirĩ kũrĩa kwengĩ there were 1,116,436 makiongerera andũ 199 200,000 kego twale Marsabit hani hodashi mari 291,166 census ya 2009 2019 mari 459,785 kwa makiongerera andũ 168,619 kego twale kũndũ kũngĩ Kakamega nĩguo ici nĩ ici ũgũka kũhinyia na ndĩronanga tũtingĩhinyio mũthĩ no wega Kakamega rĩ mari 1,660,651 ĩyo census ya 2009 2019 ĩrĩa ĩrĩga rĩ mari 1,864,579 kwa makiongerera andũ 206,928 o mũkĩigana wa numani nguria atĩrĩrĩ ndĩritũ nĩkĩ gĩatũmire Raila to support one man one vote one shilling nĩkĩ gĩatũmire rũrĩrĩ rwa Shumari one man
1 vote 1 shilling yo kama kiuga ni tutaru ora tha shida kigwa makiona marenda utaru wega tondu riri ithuĩ Kirinyaga twĩongereire andũ 3,000 Nyeri twĩongereire andũ 65 ũngĩtara numbers cia andũ aya ũrĩa ciĩongereire rĩ Bungiri 92 1 man 1 vote 1 shilling yari political statement ya gwetha ngumo tutari na statistics by the Garissa rĩ meongereire 218,293 ndiri tuleke ngwire na Machakos rĩ 323,348 umenye kundu kuu ni gukura Konza City na Key ndiri tugwire 1 man 1 vote 1 shilling twita nyumba ya Gikuyu na mumbi tutingĩmĩarĩrĩria na mũndũ wa kuga ũguo nĩ mũndũ wa gwetha ngumo rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ na ngwĩre ũndũ ũngĩ Kenya yo mũthĩ rĩ Kenya yo mũthĩ nĩ ũndũ wa numbers icio ũrona rĩ bara ĩrĩa ĩrĩho nĩ ya resources rũgamĩra hau bara mwa gũkorwo nĩ kũhatithio mũrahatithio rĩu gĩtĩ kĩa IEBC kĩu nĩ kĩrathire kĩu nĩ kĩrathire resources twina constituency ciarĩ igayo itia ciagayo nĩ bara ĩrĩkũ ĩno tũroiga atĩrĩrĩ tondũ kĩu kĩrĩa twacemania na haha tukinyonge kũrĩa ĩtanjira atĩrĩ kweri thĩna wa Mũgĩkũyũ tu nĩ president aca thĩna wagire kũrĩcũbwo nĩ Uhuru nĩkĩ kana Kibaki kana Jomo na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ndĩrĩtũ kahũa iria na macani rĩ twaririe horo ũcio kuma 1962 no mĩaka ĩrĩ ya President William Ruto rĩ mũndũ ũrekinyeria kahidi karia KCC rĩ ararĩhwo ciringi 50 CEO wa KCC rĩ Mũgĩkũyũ chairman wa KCC rĩ nĩ David Maina Kamero nĩ Mũgĩkũyũ waziri wa Ngirigaca rĩ nĩ Mũgĩkũyũ PS wa cooperatives rĩ nĩ Mũgĩkũyũ no nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ thĩna witũ rĩ ni President William Ruto no na Mũgĩthii ena candidate wa president wa 2027 rĩ matinatiga kuoya andũ 16,000 no Mũgĩ harĩ kaũndũ kangĩ ngwĩciria gũkorwo ngĩkũria kahinda gatarĩ harĩ maũndũ maya mothe rĩ Mũgĩkũyũ nĩ ũĩ na kĩũrĩa tũkũria atĩrĩrĩ well ona korwo ti President Dr. William Samoei Ruto doesn't mean agĩkũyũ thĩna wao gĩkĩ kĩratũmire Kisii University ya andũ 16,000 ĩraga Dedan Kimathi ndĩ no yarĩ ikoya nginya makiria ma university ino mugaga tha agathe nigujuwa Ozaki magitingoria gũkũ ati noyo mugate university and others matutitũragia gũkũ ri niki gĩgĩkorithia rĩu wandu ikirĩrwo hanini nĩtũgũkorwo tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya na maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ na nĩguo tũraugire rĩu mĩaka tũkinyĩtie nĩguo na ũthaithĩre mũno Kamau amwe mũndũ ndĩtuciana kũrĩa kwa nyama nĩtũgũtiga miaka ndĩrĩkũrio tukaririkana nake na nĩ ũũ no wega gũkũririkania gaka nĩguo wandĩka ikorwo mũkĩaria kũrĩa mũrĩ ngũthũhe kaũndũ kamakĩtie mũno atĩ mwona thaa ici kwĩna ndeto ĩno ĩretwo pathways na ndambĩrĩrie kũmĩaria kũrĩa Kĩmũrĩ Friday area Gĩdarĩ na Veneza na mũthoni wa huko tondũ pathways ciambĩrĩirie gũthurwo mweri 26 pathway nĩ kuga grade 9 mwana warenda gũtuĩka kĩ gatagatĩ-inĩ ka mwana ka mũciari na ka mũrutani na noguo twĩna county directors igana ndwega andũ mathiĩ matarĩ now pathway cirĩ nĩ ithatũ na ndiũĩ kana conversation ĩyo either kana nĩ ateti a mwena wa thirikari na harĩ korona mathiĩ empowerment megũkĩaria maũndũ macio kana mwena ũngĩ wa mũng'ethanĩro there are 3 okwenda gũteithia andũ no nĩ njũĩ twacoka nĩ kũngĩtarĩria arts and sports science ĩyo nĩ pathway ĩmwe the other pathway rĩ nĩgie science technology engineering and mathematics ĩtagwo STEM ĩyo ngina ĩtagwo social sciences ĩyo nĩyo ĩgie thiomi na humanities and business and studies ino rĩ gũkũringana kwa mũhiano rĩ rũrĩrĩ rũrenda gũgathana bũrũri ũyũ harĩ maũndũ matiganĩte megiĩ maũndũ megiĩ science na artificial intelligence na gũthiĩ na thĩ rĩ maroya kĩ maroya pure science applied sciences and technical studies inyuĩ Gĩkũyũ mũkiuga ũhoro wa siasa tarĩ mũgathurana niĩ nĩ njeje na memerekia andũ rĩ na ndeto ici nĩ marahunjia kũrĩa marĩ
atatongore murauga ati thikiriria ni hindi ya guthura pathways cia grade 9 thini wa CBC na CBE. Yes. Conversation ndira meigwa tawo ya art sports science ni sports and science and arts. Sport ni hari iguru sports and recreation. Yes. Tawo haruma recreation economy. Ona ni mufatio na guke dikirita iraje mundu bari kuri hari hena music and dance, yes. Theater and film and fine art. Now imagine ate tawukura hejukuru mu kwa mathera hejukuru ro mutu tumotomo primary akikurushia na iti ya menyate mufati ira guthura art sports and science kana social sciences kana STEM mundu agatwika ki hali miaka 10 guka tukirie reka tukirie bede ya tukirie ri ndikariganwo ni point iyo ri Mheshimiwa Kimani Ichung'wah although twarekana tutigocwa kwandira maundu mandu aitu ri ni arabanga mucemanio nigetha twete andu a nyumba itu tondu ndiritu twaga kwibangira haha ri mwana urari atwike ndagitari orari tutikari kava batho no mwana wathire county director wa education acenjie pathway no mundu uri tumutumuri ta county director ku taboroga rugama tumundo itu na ndeto ici na nugo promise ndara muno kurikia no nginya ujiguithie ni ugoka ringi tondu maundu ma turenda kuga ati conversation no getu kotu na maundu maingi matuko tukiaria ongikumenyeragia ati rimwe maundu maku no mahio he kana twikireke ni wahingiro nyumba maundu matiganite no kori mwande kwa thirikari kuna kero keretu MyMobi urakifatara tu gwika atia ni kuheo ngombo ya ciringi 20,000 agikorwo ni gukinyia thini wa system ino urafatara kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Urafatara kuhura njata 5-3-1 arama ya reri na ukiyandikithia rungu rwa ndagika oro imwe ugwetio turitwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku kia bururi no yandikithie ihinda-ini oro riothe weekend mithenya thiguku ciothe ta thiguku ni oroka mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie urarengwo kuma mucara-ini wa mweri uyu ungi MyMobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# arama ya reri tukusot tukoboikiria nini thekaga kama umunyo to dokoragwo radio Citizen ni mwere ekiro ruboni athikagiriria yes kama umunyo koragwo radio Citizen ni utuko ni mwene athikagiriria ajatu akawa makenete he Nancy ekure mwena wa Norway akenete na jirani na muno makauga ati ni manyotokete na jirani na muno tigo ugu njuko na iri mutu akoragwo nake haha ni aregire gukomana ni wagakora gicoka muthenya wa ona nitweke ugo daily toy tugithie break ri tweke ugo tugithie break ri nigetha tucoke twambiririe hau twariki uhoro wa pathway ri tuyurie Nairobi ri muthuri tinde methi wala uhuruka uhoro ri mwaka wa 2012 arathire akiuga Nairobi tukameorotagira Ruiru kana ira kwa nyumba mwena tukuboikiria ni tugicokereria twina Ngotho akoragwo thini wa special programs as a director thini wa office ya deputy president muthuri Professor Kithure Kindiki joke gutume ungenyonera muthoni Alice no nyende atucerere atwire nyumba ri arakirao mena hinga na kurathi atia no mena twamete maga kwathimi ni tuigwa hau muthoni ni okaga miri uria wakuria kwa ugima wa mwili ni turaririe na muthuri ndagitari Patrick Mariro twarikanira arikia kubanga wega maundu maria mothe marikanira president na budget kuchenia witu cera kumenya hihi ni horo igi haro maundu matiganite twaririe na muthuri Alex Wachira PS wathitima rajira arikia igeranio nya uyuka kugo twina mwihoko tondu no nginyagia tukoro tukimenya na kaundu kangi gutuma kuratwika kure mwena wa Tetu kansa ni ongerekete ni undu wa miferethi ya asbestos ucia kauni kaundu kwandika ni asbestos tondu ati ni ndikujikana miaka 1970 ndio miferethi yo yakiriro na riu andu magatuka ati cases cia kansa ikaingiha makiria kugu hihi ni kwagiria ukorwo na ndio no rugamirire mai kundu kuu yetagwo engineer Gicoki niwe wa Tana Water no ni joy hari undu senator areka okay sasa na ni atindikite wega na hivi twacoka ri nego kuhuteria okay thank you tukaboikiria hanini tukicokereria kahinda gatari haraya tuna muthuri Ngotho
Njĩra tu ndũkanjĩte ciugo nyingĩ tu njĩta ngotho tũikĩrie tũgĩcokere kahinda gatarĩ haraya. Tũkĩina na wangi no maraina ũiye ng'aragu na mathĩna na twatũgũtheka makarĩra gĩkeno kĩao na rĩrĩ tũrĩ hatĩka-inĩ cia ruo rũingĩ wũi Ngai thathaia gĩkũyũ gitũ Ngai thathaia gĩkũyũ gitũ Tũmire makarĩithie marĩaga ng'ondu nginya rũa cũthĩrĩria mũtitũ wa Kĩanya kahinga na mĩtĩ gũtitũire moigagĩrĩria mbuto kiuga wũi ciana nĩ mwacianĩkĩire riũa ciana nĩ mwacianĩkĩire riũa Ngai Baba kanyũmba nĩ kareri na noigaga rĩtarĩ manyoya rĩmũtware werũ wa Rũkenya ndĩmenye ngũmwĩra nyũmba itũ no mũhaka yamũre rũme wũi nguna rũkomo kĩmenyamenye nguna rũkomo kĩmenyamenye mũgumo gatanga nĩ ũragũire mũndũ mũgeni oĩ kwĩna ituĩka menemenete ngari-inĩ thiomi iria cionirio Nebukadiza rũthingo-inĩ rwa nyũmba yake wũi mũtaũri mũgĩa kiuma nakũ mũtaũri mũgĩa kiuma nakũ akarĩa nyeki wapi wake Johana ujĩire Isiraeli ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo mwĩrire gĩthamaki-inĩ mũku thutha mamũrugire na nyũngũ-inĩ nĩ mwerĩire na kanyuĩ rekei tũcokie mbara nginyo rekei tũcokie mbara nginyo Cai ũrĩa wanyuirwo wa rũcinĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa ya Kĩng'ong'o ithe wa gĩthĩi na mũthengi nĩ mariganĩirwo nĩ gĩthweri na magĩtambũka atĩrĩrĩ wũi na mwaki wa Gĩkũyũ gĩthata na mwaki wa Gĩkũyũ gĩthata makero maima atĩ nĩ kabira Seya ndemethi mũkuga ndĩna rwakwa nĩ wĩra wa Ngai ndĩrahingia inyuĩ matũmire ũthoni mũgakora thoni marumĩtwo na mũirĩtu mũgagĩtunywo ũi mũkoima ngũta kũria the
thenge mukoima mutakoria thenge moiratu mogatuno tondo namba ni rumana nyomba wimenyererai ini ni rwimbo rwa John Demethio maundu maya tugigetuka maharia na ngaikumenyithia aikorwo no andikitwo wira thini wa thirikari riu teka gutugwaku wega amu turenda gukobanga uria ungiona mbeca cia gutangira ka gutangikira ibataro riaku ria o muthenya kugera My Mobi ino ni njira huthu ya arutia wira kuona kigina ndu wa ngombo ya thimu-ini ya narua gutire maratathi uretu kana referrals kana payslips urabatara tu o uheo tu ngombo kira urabatara tu ni thimu yaku waheo ngombo nginya ciringi 20,000 iria ukurengwo mushara-ini wa mweri ucio ungi aikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi we uguo tu thina waku no utuika sorted ni My Mobi itakusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ino hina hi ni My Mobi servant civil servant emergency loan urakibatara kuhura *531 aramari na ukiyandikithia urungu rwa ndagika imwe tu ugwitio tu ritwa riaku payroll number yaku na namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku kia bururi no yandikithie ihinda-ini o riothe utuku weekend kana ona mithenya oro yothe bari magombo yaku ni mahuthie urarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumireire My Mobi amukira mbeca cia na ihenya hura *531 hasharama ya reri tukusot riu ni tokoro toiga no ona mugicemani na tongoria mere atiriri ndina bata ndigucia kwi mundu raria muno maundu macio no ni twambiririe kuria muthenya wa Friday ndetete atara muigano na ira muthenya wa ira twana Veneza ugakora aciri matiri maramenya wega uhoro wigi career path no maundu rugi ona ikuku no ndu ona ka kuririkana ni undu ngino ciana igihota kuoya tauno ngoraga rĩngĩ nĩ ngĩatuĩkire ndagĩtarĩ ngĩhĩtia na pointi igĩrĩ tondũ ndiũĩ ndarĩngie mathabu kĩ ndarĩanga nĩũrona na ndahĩtĩtie igĩrĩ ndenda gũkũra niĩ nĩ ngĩrahũra na Benazir gũkũ ngĩrĩithia ndagĩtarĩ kana wake cigĩciĩra atawa in fact nyamũ ĩyo rĩ nĩndakwĩra Mheshimiwa Kimani nĩ areka sensitization ya mbunge itũ nĩgetha tũhote gũthiĩ gũtara arutani gũtara arutani matare aciari na ciana iyo ni tugwika no ni hari kaundu ndiritu igera tunyite muno na niguria nyumba itu murimu wothe wa kahua ri kahua kuma ria twagire we yathi ni hende kahua kararihirwo mbeca iria njega muno karathirite aru kindu ciringi 130 kire turabatara gwika ri no kaundu kanini muno kahua gaitu twendagia AA kana AB waziri ogwetwo mutahi wa Kagweri ni areka sensitization tucokera twaturaga tene wenderi tu ni uyi twekagira kahua fertilizer muthenya umwe tukahura kahua dawa muthenya umwe okorwo twacoka hau twambiririe kurorana kwa nyina nderi tutwarekanira tukahura kahua Thursday itwothe tondu kahua ga Kenya ri nigokiritie bei muno president yarekire ogwo cia kahua no nyende reke ndioka tutendatenderia cia kahua tondu ciena ndeto nyingi muno thiini wacio na mawira maria president ararutire ri na maria maundu maria maratindikwo ni deputy president witu ri na waziri mutahi wa Kagweri ni maundu ma kwenda ndagika nyingi no kaundu kau muthi kari andu itu gwenda mandike handu ri ni mecokaniririe muthenya wa gwikira fertilizer ri ni twikire fertilizer ithuo atengina wa kira ndanekira muthenya wa kuhura kahua dawa ri ni tuhure dawa ithuo tondu nderitu turetha quality na quantity nigetha bei yake atia ituike constant no ni kwenda kwira andu itwatiriri uria njui president na deputy marabanga ri kahua ni gagukinya chiringi ginya kilo 200 kana 3 kanyatirire njuku ndahetwo muthuru mwaka wako ati kahua ka Arabica riu ni kahinguku thini wa thi niko kahinguku thini wa thi
na niko gaka gaitu Ndiritu tutigeti hadu muthamaki ni araninire cartels na reke ngwire Ndiritu gutire kindu kia bata ta gukurwo na mundu tari na interest mundu tari na interest ni kuga atiriri wewerwo ufange kahua bei yongererekeri wokona mbia ukona murangi handu ha guteithia andu anyu kotangira andu atiriri kahua ka mutura mugana gari Kiambu yerekeire kuherio namba 4 ni Kericho. Of course. No, Ndiritu we niki na kahua karakora na miaka 8 ni 2 to 3 years tondu menya ni kuuraga muno gukara gukaura riera ni riega ithu guko gwitu kwende kwaraga muno na riria ringi gukaura bottom line ya kahua ri ni kaundu kanini muno ni tucokwira murimi uria twekaga tene take away tondu ni kuririkana kambini ya ria GMR and all that yes murimi kuria taukie ni gutire kahua ni kuria sasini ugura matura macio mothe by the way ni wega wire minister wa Ngirigaca mutahi wa Kagwe acoki mahua ma Beniko athuri metagwo Karagu awaihura Akariuki wa Gakuo amuthuri wetagwo Kiraguri matura maria matakoragwo na kahua na macani cash crop ni gitunguru ti cash crop no na nginya kwa Benjamin Waruvaga mwena wa kuria mwana kuria kungi na Nyandarua na matura macio kina Ngovu ni mahua ma Beniko kuothwo thoko tondu pyrethrin ni aguku ni pyrethrin ndo kimwe ile uma kule pyrethrum ni njega muno no niyo imisprezito nake na synthetic pyrethrin yes koguo no nake atigire atiriri na arime cio ni macoka yes tondu ithu twathomithirio na mahua ithu ni guthomithirio na kahua ithu twathomithirio na mahua ma ithu twathomithirio na kahua na ithu icio bwo igua ko mutu na gucoka guka hathara ari nene muno no ko hi muthuri mutahi tondu ni jo kumukinyira umure kuri mbeca ciorire riria Pyrethrum Board of Kenya yacinirwo ya Naikuru yes kuri arimi matari mariho ukira nduru akaigwa kamyaka 30 ri gutikirwo athurita waga kutondu ni hindi myaka yao iri na carari gukioneke kiundu munene aikindo itauma barajira mena ngirici yake yes itiki multiply na muthurita waka onakorwo muthurita Karago ni ahurukire ri na haja wariho hau muthio morore Pyrethrum Board of Kenya yes yaheire gucia ndio wako ndirahetia ngani yagoire na kindu milioni 180 yes Jeremy ini gogo there is amount I can't well digirikana wega no kuririkana ni kwari na ni kuri matura manegenaga nege no atugwa kuri mwathimari ile thina mbere ruri no ajere horo wa mai ni kutuka tuthie thina mbere kuri riri teturi by the way no kutu umite tene kurugita gwa ndongoro kurugita gwa thaina kurugita gwa nigitoge na kuria kungire mai wajira kuna family citu ciku na ni maranyandikire makajira atiriri mundu aihura tondu witinguragia kwaria ri kotangira tu ministry ya mai itucenjerie miferethi ya asbestos itwikirire miferethi itegutuma turware cancer project ya mai ri twina waziri wa mai hau weta withi uri ndamuna withi waziri ucio ri magithi makionwo mundu gwitwo gicokia githi akiona waziri agikimwira twina thina wa mai ma nigukorwo miferethi itu ni ya 1970s ni asbestos ungiririkana wega Ndiritu ri miferethi ya asbestos ya kondemirwo early 90s ni rwaragia andu cancer president agikira mbeca budget ini hagikinya handu hakega mundu wa gutindika tondu nigetha mai miferethi ino erutwo ri tana ni renda kunenehia intake ya mai kumbe kwambiriria 90 wona twambiriria intake nigetha tuke tondu twacenjia miferethi ri twacenjia intake thi tonginya tugikire miferethi ya nigetha micii nigetha mai macio makinyire andu 100,000 no nigetha tuingire mutitu ri mai mathire kia ndongoro nigetha makinyire nigetha tuingire mutitu ri kwi mara mafatarainie Senator wa Matinga githigwe PS Mugambi PS wa metitu akimwira gwe project ya tana ya kuruta miferethi ya asbestos twekire miferethi iri kuo riu na tuongerere capacity ya mai
PS Mugabi kwalerio ni senator wa Matinga. It took him 2 days gutwetherwa marwa maragite mieri 6 yani mundu kaira ni mundu bwaga 2 days twaheo marwa muthuri ugwetwo kanga wa KWS na akiratuhe marwa ma access contractor wali mutito miferethi asbestos irutwo andu atetu manywe mai na miferethi mitheru na mongererwo capacity mai marokaga thiko igire ithatu ri waziri thini wa budget ino ri arekira mbeca cia kuigana iri kuhota kuhonia andu atetu othe kuria mai macio ini ciari mari manywe mai koguo ni tukunywa mai tetu ni kurutira miferethi ino na inywe mai na project iyo president ri igitinde kuoga president ni agoka kumecerera mweri wa August kana September natone ndi interest muno na tetu ri muthenya ucio gucia ne ngothi getha kangone muthenya ucio twari tetu ri Ndiritu ni kwenda tulie nyumba itu atiriri ini kia bata ngukira kwehutiria andu aku miferethi ya asbestos umekirire miferethi miega mari nywaga mai nayo itange mathukia miri ona tigana na icio muthenya ucio twari kuo ri andu atetu metirie barabara hali hakuwe na TVET barabara ihitukire hau ya gya kanja irathie handu heho andu atetu metie barabara ri barabara yo nyitithanitio na barabara cia mau senator ake wa maguru agikora PS Bogwa akimwira nyuma tetu tuguthite kwari uhoro wa mai na kwari uhoro wa TVET na TVET iyo ri Ndiritu ri he mathabu tweka nawe hau Makisii University ngiri kumega TVET iyo ri ciana irathomera hamaine ira itetu tondu ciana ni nyingi iri heanetwo tetu gukira irathirire kuo koguo gwathire atia senator Matinga ri agithia kira muthamaki munene ni getha capacity ya rutwo ingiheri twambiririe kuona faida ya maundu maria tule andu itu hate tumambirie kuona faida ya biashara cia cukuru eno ri twakira irathi nyanya koguo president agia irathi arahe senator Matinga bia make okahora make irathi nyanya nigetha ciana ciume hamaine cingire kirathi thomagire thiini na unjiri atiriri Ndiritu we mwana waku agithomera hamaine thiko cigana utathiete ukona thomagira hamaine ukamuthamia ukamutwara haria hangi hena facility njega agathomera tokumuheria president yake senator Matinga irathi nyanya cia tetu nigetha akire TVET falafala bura kirikia kura falafala yo ya mau mwisha inachoke site nota njira atiriri Ndiritu gucoke thutha kidogo mwaka-ini wa 1992 nginya mwaka-ini wa 1997 kuria Mathira ri twari na mubunge wetagwo Matua Mai nginya 2000 kuma 1992 nginya 2002 twari na mubunge wetagwo Matua Mai gutekire ndi ya mwehingo yo Matua Mai eri wa moyo wake Mathira yarugamire ceni miaka 10 ceni siasa cia upinzani no mbere iyo ri kwari na waziri wari wa thirikari mubunge wa thirikari wetagwo Givoino wa Kuguru nginya umuthi ri andu aria mandikithirio ni Givoino wa Kuguru ri ona mwe wao marite-ini muthenya wa umuthi aria mandikithirio na mathomithirio ni Givoino wa Kuguru ari thirikari-ini twoka 2002 ri tugithura Ndiritu tukimuingata mwaka wa 2007 tugithura muthuri Mugathe Kirinyaga tukimuingata mwaka wa 2013 Kirinyaga nyoto igire inatuli muthuri muteku muno na maundu maingi ma ruriri ri no uga tutiga kwanirira tugicoka tugithura Weru 2013 2017 tukimuingata na maundu maya hindino tureka maundu maya mothe ri andu anyumba itu thikiriria iri gucenjania andu ri Kimani wa Ichung'wari athuritwo gikuyu miaka 15 nyumba itu taingira page ni ya Kimani wa Ichung'wari o muthenya tutininaga thiko ithatu Kimani etekirite Matinga me faranjeru Matinga mathie gwitarami kiharuri mathurite Ndindi ugone mwaka wa 10 ino ni tamu ya keri ungirora wira uria Ndindi arutite ri
kiharuri runi ukuona kwena barabara ithiete ru kilomita igana ria 41 constituency imwe 141 km itiguo ndashia itutengere muno ugithie kundu gwetagwo Nyandarua ri Kinango tobe tucoke mathira Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua thurwo deputy president wa Mubia Kioya bare giuka gwituka tume thirikari-ini tuthie Githaka wa Mubia kirega no ngiririkana kuma 2018 barabara iria ciothe ciari cia mathira ri kwagia bara ya Uhuru na Rigathi wa Gachagua ri bara ikirugama cikara citakitwo miakena Mheshimiwa wa Mubia thurwo ri bara ciambiriria gwakwo araga uthie Githaka yagithi Githaka wika atia Nderitu barabara twetereire miaka 10 ya matua wa mai tukigata Nderitu mwaka 5 tukigata Maina na miaka 5 tukigata Weru na miaka 5 Mheshimiwa wa Mubia nioka Rigathi wa Gachagua ni atwika deputy president hena barabara kilomita magana hau cia mathira itarĩrami umuthu ni irekirwo rami muthenya wa Saturday Mheshimiwa wa Mubia ari kundu gwetagwo Ndumanu andu acio matire mona barabara ya rami mutimona kibiro gigaitu mamionagira highway ni ya gya Kaivei ni hindi riu maguka kuona barabara ya rami for the first time nini twenda ha Mubia kuja tatari Mheshimiwa wa Mubia kirega gutiri ndu hana ndirona mwekire atia urugamite Nderitu ngwire ibo gutahe cia Kinango wa kwenyeri kwenyeri ari wa Jubilee in fact ni kwenya na kiarao makwambire na thirikari ya president Uhuru wa Kenyatta nginya ndeka ya mwisho magithurwo na tikiti wa Jubilee na njokeria andu a Nyandarua ngatho ni kuona ni acio ne maitho ni mbaka hindi ria thirikari ino irokire ri kwenyeri riria gwire andu ni kuma maru makiuga ni ndingiuma tondu thini wa barabara ci kundu kuretwo China Development Bank wena cio hau thini wa barabara icio Nderitu ngirora wega ri ni cia 30 billion barabara icio ri cia 30 billion ri ungicirora wega ithu twina 15 billion andu akirima na barabara icio ni kuga atia barabara icio irafandwo ni Kenya ni thirikari ya Kenya 20% na ni fundite already ni irathi na mbere mbeca icio the 80% tugwakirwo ni thirikari ya China ya kwenyeri hau ya kwenyeri hau junction C69 engineer yes gwiciria Gathara yes turaga Gathara gwiciria guko gane gwake yes worth 1.5 billion shilling kwenya agiuma thirikari ne no ri tuthie tugethe thirikari ya Matiang'i kana tuthie tugethe thirikari ya Kalonzo ri miaka 2 na nuthu ri bare wega kuona Nderitu tondu no nyite atiriri Nderitu numbers citu ni ciokirire cia bururi wothe wa Kenya numbers ici ciokirite uguo ciokirite ri indo ni gutharana twatharana so resources iriga naguo president iriga naguo kuringana na numbers cia andu ucoke tume ati kwenya thie Githaka eterere tuthi tugethe thirikari ingi agokarikia barabara cia gwake mwana kio to Gordon murigani urega ndamwarireirie handu tondu mundu aguturaga gakari gake gatigwa mwire wega gakari kwa kuigwa mwire wega ni kuga atia riu ni confirm otokiaria ngwa riu mwanake no ari karitu ri muriganio itanakire kaito ya ciedi riu Ndaragwa mairi 10 Ndaragwa Kanyagia Subuku ucia Ndaragwa Gamini Karogo-ini secondary wa Kahoti ucia namenya guko ni kwa nyumucie Gordon Karago-ini nursery school barabara ya Kera China railway number 10 iraheirwo 2 billion and 37 million shilling ogithia uthiri ni ukora barabara ya kwa Mheshimiwa Gachagua ndamira Mheshimiwa Gachagua ri angiraumire thirikari atige andu nau na barabara iyo tondu ni hindi turathara na indo ri ingigacokaniririo no ndora kwa Ndaragwa ni kwa Mheshimiwa Gachagua yes
nikuo umite Yes. Gordon ile Yes, kwa mheshimiwa Gachagua. Gordon ya kaandika na kera na bara. Yes. Rĩu nĩ bara ĩrathiĩ na mbere na in fact funding nĩ ĩgũka yakwo ĩrĩke ndĩritũ president ũrĩa tũrerwo nĩ mũũru rĩ mbeca iria ciatigire cia kũmbwo nĩ Uhuru cia mau rĩ mbeca iria ciatigire cia kũmbwo nĩ Uhuru ya express kuma ya dual college ya kuma Keno gũthiĩ nginya Marua rĩ ithe ti mathirĩ tũrarĩha no president ndaigua akenyiria agĩtũrĩhĩra mathirĩ marĩkũ kule kana ndio ni kwako tutigetie handũ hanini muno tutigetie na interchange na muno tutigetie kumutiga kiuraga ni nyere na inyu tutigetie kuriha andũ me hau twarikia kumariha ri tuke riu nigetha tucoke tuingire riu tuthondeke turikie karatina no hari kaundu ngwenda gukwira nderitu ndio na mara maito tamathite muno kia muico no utanathike muico ri hari andu marikagiriria yes na ni marakaraga tukimera ithuĩ tuthiaga Nyeri tuhingĩte mai barabara itu nĩ njega andũ agũthiĩ na ikuru mama nderirwo atĩ tũgwĩka barabara ĩyo gwakwo na retirement fund na mũndũ nĩ mũthuri tindĩ na njũ no ngũmwetha tondũ na ndenda ku contest meciria macio kũrĩ kĩrathi gitu na Professor Mũrĩu yes tondũ kwa twĩka ona mbeca imwe na ithuĩ tũcoaga tũkombaga retirement fund ile tukombaga ciothe nja retirement fund tukombaga retirement fund so favora kuma haha lironire kwa batogu idrako igwako na mbeca iriku ndindi ya ruga atiriri ati andu a NSSF matiga kwirwo makombere mbeca yo bara yekirwo toro ri marihagio kahora no mbeca iria ciothe tukombaga nderitu mabũrũri ma nanjari itikoragwo ire mbeca cia thirikari ikoragwo ire mbeca cia pension cigitwo keheri-inĩ wenderito haritayo kaheo ciaku na tutiritaga ithuothe muthenya umwe wenderito haritayo kaheo ciaku icio ingi tugakombithio at an interest turihagio kahora no uroka atiriri ndirito uri thirikari ni ndurauga uru wa thirikari no manja wa thirikari ri thirikari igatwika njuru tiru ndigwire ndindi akiaria uhoro wa mwanake witu akiaria uhoro wa mbeca cia kahua no rĩrĩa mbeca icio ciarĩ ho rĩ ndaciaragĩrĩria nĩtũkũmwĩka sorry to say empowerment ĩno ĩrekwo nĩ mũthuri Mũgathe deputy president rĩ ona arĩa marĩ thirikari-inĩ maumire rĩ nĩ moĩ president nĩanerĩte nĩtũkahithĩra andũ a nyũmba yanyu kĩndũ tucokie tutigacianĩrĩre tucokie ngatho mũthenya ũrĩa twambĩrĩirie wĩra rĩ nigetha president ndakagie ngumo rĩ program iki frustrate wege kwa yoka gukirio ni deputy president Kithure ndiri tutwebangite tene no tutikwenda gucitenderia no niki kingirara ka mundu hindi iria turoka ikundi-ini ikaheo 100 kana 200 mbeca icio ndiri tu ni cia andu a nyumba itu gutire kundu uri uraciona na guku thi cingi cia nja nyumba icio irathirukira haha andu aitu mari ni kaundu muthamaki abangite no gatingiokire tondu kangiokire kahinda kauri tutiendagwo muthamaki ati agecokia kirima endagwo akarehwo koguo ri ruthuru ruria orwa 1962 regwirire ri ni ruo ruru unfortunately ruthuru ruru ri rura extendwo ohindira nyumba itu iroka o nyumba itu yona kindu ri bare goka o nyumba itu yona kindu ngithagumia ri bare goka na ngwire ndiritu na no wega rimwe tukarungaga athuri aria angi ngwiciria ni gitio athuri aria a nyumba itu mari thirikari-ini ri ni gutaha marata ndiritu na ciaga gutahwo ri tungiaga gutahira andu aitu ri kuri andu angi marita noguo niguo bururi wa Kenya ukoragwo hana no ndinona ari kaundu ga gitio muthuri uria wari deputy president ari higa-ini ria kanitha akiuga president augaga nwe werehire kirima na niguo ahenagio ni ihiiria maceraga nacio niki hakenene muno icio ndo gacokera na ndiritu mundu matwaririria haho tuko muthiri andu aya maratahira andu a nyumba itu ri uno ngikorwo ndukenda guthura Maina wa Mathengeri ndukire kiambe atahe angikorwo ndukenda guthura Kwenyari ndukire kiambe atahe
agiko ndukenda guthura wa mubiri ndukireke wa mubia be atahe farafara ya ndumanu egerami tondu muthuri weta gwa Mbogo wa Inaina ri umwitite kiugo ta kiuri watiga ruriria na nderu muthuri ucio no nganirie nyiri indo iria nyingi muthenya wa president yerigari wa Mbogo wa Inaina indo iria ciothe ahoire president kuri thaya na no ukamaka no ita muthuri ucio mwire nditukumwita akihingie kiriko no ukamaka ati kuri andu marahoya wira ndukarutwo nigetha magoka kuona cia kwaria no ndiritu hari kaundu kamwe nyumba itu irariganirwo wona miaka eno 5 ya hitukari hinya ucio ndugacoka reke turikie na kuga atia muthuri mugathe ndagitari SK Macharia ri maranyitanire na Mwangi wa Equity maranyitana na Mwangi wa Equity maranyitana na Muga maroya na maranyitana na Kang'ata maroya ambassador wa France maramutwara Murang'a mĩario ĩrĩ haha nĩ inyuĩ mwathakire Inoro magĩthiĩ Murang'a muthuri mugathe Mwangi ndagĩtarĩ akiuga marenda kuoya macani ma Murang'a mendagie ĩrĩ brand ya Murang'a muthuri SK akiuga wona twarikia gucokanĩrĩria majani maya ma Murang'a mwabanga maundu mothe na ni mundehere ndimumemerekerie mone thoko mabũrũri ma nanja ambassador wa France ari hau gavana uyu Kang'atari niacokanĩrĩria itonga cia Murang'a niaciga haria gavana Kang'ata akioya arimi yake agita mundu wetagwo Kabagara magithainanira agreement Kang'ata heane mbegu na heane fertilizer mwarikia ri Kang'ata akoya mbeca iria amuhete inyui na inyui muthie mwendie mbembe cianyu Kabagara koguo murimi wa Murang'a kirima ri ni aramenya hena red market iriku iri Kirinyaga ya Kabagara no gwitunyiriri muthuri gavana Kahiga ri erire oire Kimero akiuga atiriri mawira macio mothe uraruta gavana Kang'ata utangikorwo ni ukauga ni ng'ania utangikorwo ndukurokaga kwa ng'ania ni wira watu nderitu kajulia nyumba itu ikaire ya kumeria ri tiria gwegate tiria gutua tayoro ni gutotiri na nguria kiuria kia muico ri ithu tukihura president ri mathaira muhire mugunda rwa ikaraga Kilgoris bathi araroka rucio Githumo aroka rucio Githumo no agathie Sunday Friday Saturday utuku ungirora uria stadium ya Homa Bay rakirwo ri yerito ya ini ni nako ikairugurio mweri 4 ground breaking ni mweri 4 next week no kuri mundu tenda yako nigetha mauka makugane ni mwekire atia ni mwahenirio no farafara ya mukurwa-ini ya 1.6 billion iri list ino irakwo ni president William Ruto ndiritu turahura ruhi weni we siasa cia o kingpin hari ikinyetie andu meho ngurio muthiri ni ruriri ruriku rutongu muno thiini wa Kenya icumari thetiwo na we ni ndirakwirire he handu utangingira kuma thaa 3:30 ha tauni ruriri ruru rwa cumari ri ni ruri kingpin ndiritu ni andu acio matongire ate ungirora siasa ciao ri bathe ndaciona haha ungirora siasa ciao ri tondu teketore andu siasa cia andu aya ri siasa cia andu aya ri ndiritu ri ungirora siasa ciao ri tariu tukithie tawajia ri yes ni mena ciama cigana yes wajia mena ODM ODM Jubilee Party ODM and UDA koguo ri wajia mena ODM ithatu ithitiguo actually nenya mena ODM inya mena UDM ithatu igiri na mena Jubilee igiri no mena UDM imwe mena UDA igiri no mena UDM ithatu yes mena ODM inya yes na mena Jubilee